ni atongoria ari kwa Gikuyu uronire magiteithia Gikuyu ao tiga guthie hau moneke social media na mauge tigai kuhinyiriria thi gutiri uteithio matigaga no ko ni egutiga 10,000 kana 5,000 nona mundu ucio ri eguthia gwetha mileage no kabira iria ingiri mareka na cieko kugu mutongoria wao one muru tariu ona Raila guthie kwiruto andu maramuhurira ruhi. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Kuroria TV gakunyitageni muthenya wa umuthi nie njitagwo Jojo Kamau na wanyona njikarire giti gikio kakamenya andi na maundu mega na mero muthenya wa umuthi mugeni witu etagwo Reverend Maina wa UTC ni njui ni mumuonete gukunende ni cia ukinyiriria akiaria kana akirathira bururi wa Kenya na makiria mothe gutigirira ati we ni akinya ndumiriri kuringana na uria akoragwo akimenyithio ni mwathani no mbere da muthenya umuthi tukiri nake tukorwo tukiarangia nake tukimenya ati muthenya umuthi ni ndumiriri kwa kire nayo thini wa bururi wa Kenya especially mahindi ni maya gukire na maandamano ma Gen Z no mbere da yo ta mutugo ni gutugeithia na agitwire kuria kiumire ri ukihana ati karibu sana. Asante sana thengio muno. Nyambe ngeithie mwiroreri wa Kuroria TV kugeithia na ngeithi endo wa mwathani ni njui Ngai ni akumenyereire ona ni ndi mwega ndi na uru ngora yakwa ni koretwo ina thayo niguo ona ndo kire uguo ndio kuona ndi na uru okay na ndakira ni gukuona muthenya wa umuthi na wandeire Ngai agirathi wa mundu ri itikagira yo urathi no agire na miaramano ni wega uguo ara wakimenya guti muci ndumagwo nduithagio na ike twagwetha ringi na ukorwo gitwariria no gitwira bururi witu kinyita. Okay, thengio muno. Nyambe njuge otoria ngoretwo ngira andu na mbere nyambe ngoce Ngai ni tondu horo ria tukoretwo tukiaria rona thirikari ni itikirite guthikiriria na makaiga ni megwitikira kuigwa mugambo wa Ngai na riu ndurjaragia maundu maingi ri urenda twarie mariku no muturutaga ndeto kanua maundu ni no nyingire na kiugo no nyingire na maundu maingi muthenya no ringi no gutigira acha ni gutigira ndumiriri iria heanaga kiume kihituku metigagira magetigira okay horo cio ni muritu acha onage mauga tutikomba guikia wothe twambe turengarenge tuigora gutiga nie njaragia itena guoya tondu nie ndiaragia ciakwa njaragia cia Ngai irio ukinyirie na muthenya kiume kihituku ndronete deputy president agikiaria na nyumba cia mohoro na agikia minyeri yake na arakiuga we andu marekanire na arakiuga we ndagetikira kuona ringi former president Uhuru Kenyatta akihurwo ndi we wita mundu kinyegerio ndumiriri ni mwathani uhoro ucio we no waonete na ti undu andu ingi ma expectaga ati hihi deputy president no akinya handu arie uhoro wigie the former president Uhuru Kenyatta ti undu andu ingi monaga ta ugakinyanira ukikiririkana hau gathutha-ini na gwagikoretwo ukihana ndiwe miario yo na hihi kana ni undu wanona wanakinyirio ndumiriri teyo kana ungiuga ati uhoro wigie miario ya deputy president. Okay, thengio muno ni itanamba gucokio uguo anjira ri nyambe njokerie deputy president ngatho ni tondu ni iguite ndumiriri ya Ngai na akanjita na tugaikara thi na akaiga we ni aiguite mugambo wa Ngai na akiuga maundu maria ngoretwo ngiaria anjire ngwiroragira haha thimu-ini ino yakwa na ni waragia maundu mega ni ihinda ritarakinyite koguo ni anjitite na tugaikara thi na acoka ndagitwo ni mwario wa thirikari Isaac Mwaura nake aranyonirie uguo guku mitandao-ini nake ndagithire akimuhe ndumiriri aranjira uguo niguo kuri na riu hatiri undu ungi tuhoe Ngai etikire kugia na undu ucio wa kugia na mahoya koguo nake ngamucokeria ngatho njokerie governor Mutahi Kahiga ngatho wa Nyeri tondu nake nionire ndumiriri na ni anjitite riu tuikarite othe maita meri uguo na ni njui o wiki une tanathira kana ino ingi no tuguikara thi riu njokie ngatho nyingi muno ni tondu deputy president riria araiguire uhoro uyu ni aranjuririe tugwika atia na tukwanjia atia ndiramwira twambe tugie na mahoya maria Ngai augite to kwina mahoya maita matatu na mangigitikira no makorwo me maita meri mahoya ma mbere ne makirima andu Mount Kenya
tondu Ngai nĩaugire, na no aiguaga ngiuga kinya tũtoete thirikari ĩno twĩnayo, no aiguaga ngiuga andũ nĩ magathiĩ gwetha Uhuru Muigai wa Kenyatta, tondu ũrĩa Ngai aragia mũndũ ũrĩa ndarĩ na mahĩtia, ndarĩ na mahĩtia na hanini. Nĩ harĩa kwarĩ na igongona rĩarutĩtwo rĩtarĩ rĩega, na igongona rĩu rĩrĩ o muoyo kinya ũmũthĩ ũyũ na rĩna hinya mũno. Igongona rĩrĩ rĩarutirwo nĩ atongoria mwena ũyũ ũngĩ, kabira ici ingĩ, na rĩarutĩirwo kũndũ gwĩtagwo Naivasha, na rĩarutirwo hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru. Na niĩ ndingĩkuga kinya ateti aya aitũ ũru, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekire Uhuru Muigai wa Kenyatta. Although gwĩ kũndũ mahĩtirie, nĩ ndageretie kũmera, ngĩgeria kũmandĩkĩra message, angĩ tũkaria na thimũ, na angĩ tũkonana, ngamera kwĩna igongona rĩraharĩrĩrio, na igongona rĩrĩ nĩ rĩgatũma mũhũre mũthamaki Mũgĩkũyũ. Na kinya rĩrĩa rĩacokire kũrutwo, nĩ ndathiũrũrũkire mũno ngĩanagĩrĩra na makunia, ngĩraga andũ tigai kũhũra Uhuru, tondu nĩ igongona rĩrutĩtwo nĩgetha Agĩkũyũ mamene mũthamaki wao Mũgĩkũyũ. Na tũgĩcoka tũkĩrutĩrwo mbũri we cigana ũna, na mbũri ĩrĩa yatirihire igongona ĩyo nĩyo ĩratũrĩa, tondu manyitanire atungatĩri a mwena ũyũ ũngĩ, kabira ici ingĩ makĩnyitana na atongoria ao. No ũyũ ũkĩbatara igongona ũthiaga gũtarĩria mũtungatĩri ũrenda atĩa, nĩgetha nake mũtungatĩri akamenya ũrĩa ekũrongoria igongona rĩrĩkũ. Na andũ matigage kũhũthia igongona o rĩothe rĩ rĩega kana rĩ rĩũru nĩ rĩrĩ hinya warĩo. Na rĩkĩo wonaga hĩndĩ ĩngĩ kũrũria no ũthiange ũguo rĩngĩ itũra rĩa kwanyu kana gũkũ Nairobi ũtũngane na ngui ĩtarĩ na mũting'oe, na andũ matirĩ mamenya mĩting'oe ĩthiaga kũ, na kũrenga ngui mũting'oe ti ũndũ mũhũthũ. Nĩ mũndũ wĩtĩtio mũting'oe wa ngui nĩ mũganga, akera okorwo nĩ wenda tũhingie ũndũ ũcio, okorwo nĩ wenda mũndũ ũcio akue, okorwo nĩ wenda biacara yagĩre, thiĩ ũrehe mbũri ya mwĩrĩ ũmwe, thiĩ ũrehe ngũkũ ya mwĩrĩ ũmwe, thiĩ wĩke ũũ no ũcoke ũrehe mũting'oe wa ngui. Rĩu mũndũ ũcio akang'ang'ana mũno tondũ nĩ arenda maũndũ make meke atĩa, magĩre. Icio no ngai cia gũkũ thĩ, na rĩkĩo wona ngui nyingĩ itirĩ mĩting'oe, nĩ mũganga wĩtagia. Na ũnjĩre we ũngĩrotinie ngui mũting'oe ũngĩmĩanjia atĩa na nĩ gũkũraga. Mũndũ ũcio agakĩruta wĩra mũnene mũno. Rĩu ngaiga atĩrĩrĩ, mbũri ya mũico nĩyo yarehire mathĩna, tondũ mahingire mũrango na ndirica, makĩmĩcina ĩ muoyo, macina ĩ muoyo kinya ĩgĩkua, ĩgĩakĩrĩrio na makara kinya ĩgĩtuĩka mũhu. Andũ acio nĩ makirĩrĩirie nyũmba thĩinĩ na ndogo ĩrĩa yarĩ kuo, na nĩ wakĩona handũ hena ndogo no kinya ũrĩre ona ũhingĩte maitho. Magĩkiuga andũ aya a kĩrĩma nao megũtũra marĩraga. Ũguo twaita maithori na twaruta igongona rĩrĩ, kĩrĩma matũre marwaga, matũre matekũiguithania, matũre na maithori. Bũrũri wothe wĩna thĩna, no kuonekanaga kĩrĩma tarĩko kwĩna thĩna tondũ no kuo twaragia mũno. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ithuĩ twarutĩirwo igongona. Koguo ngĩenda kwĩra atongoria aitũ nĩ wega metĩkĩre kũmomora magongona maya marutirwo, tondũ rĩu mũndũ wa Ngai tũtingĩthiĩ kũmomora igongona o matetĩkĩrĩte, tondũ marutĩirwo na ithuĩ tũkĩrutĩrwo, na kwarutirwo mbũri 5 na mbũri o mbũri harĩ kĩrĩa yarongoragĩrio. Koguo nĩ wega metĩkĩre tu kũigua mũgambo ũyũ wa Ngai, tũrute igongona, tũmomore magongona mau. Na igongona rĩu rĩkĩrutwo hatikareho social media, tondũ nao matiarehire, tiga nĩ Ngai akoretwo aguũrĩirie tũtingĩmenyete, na magire kũrĩrehe nĩgetha mũtikamenye ũrĩa meka. No ithuĩ Agĩkũyũ twendaga maũndũ mothe twekĩra social media, tũkonekana kinya maũndũ marĩa matarĩ ma gwĩkĩrwo, no tũramekĩra social media. Te wagũra ng'ombe njerũ no kinya wĩkĩre, wacigĩa kana ona gataimĩte thibitarĩ nĩ ũgekĩrire social media. Nĩ kũrĩ maũndũ ũtagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩitũrũra mũno. Koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, metĩkĩra rĩ, ithuĩ twĩtiari tũrute igongona rĩu na tũrĩmomore. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, tondũ deputy president nĩ aretĩkĩrire twĩke mahoya, na njĩre andũ aya mahoya nĩ ma mweri 7,
wa kenda mweri ungi turathi na tukamekira kuria Nyeri haria Kamukunji kiwanja kiria gia Kamukunji Nyeri town na muthenya ucio nie ne ndiramwirire ithui ni tugekira makunia maguthaitha Ngai o to uria ngoretwo ngithiururuka na haha gitumi gia gwikira makunia gunia imanicaga ni kwinyerekia kwinyihia koguo nie ngakorwo njiganaine na muthini ngakorwo njiganaine na gitonga tondu ithuothe ni tukanyihio ni Ngai tutuike kindu giki mahoya macio mako mari maki magakorwo ma kuhoera bururi na makuhoera mauti Kenya makurekanira tondu Ngai nieugire maundu maria twekanire maundu macio ni mamukinyireire otho no ndakimaritie kinya thirikari-ini iria ngimwira maundu maya riria magatua kuhinga mugeka mahoya murekanire tondu ihinda-ini riri gutie mundu wathikagiriria mutongoria tondu othe umenye mahuraga Uhuru na nie ria ndaheanaga ndumiriri ndonekanaga tari Uhuru ndiraririria no umuthi andu ni mamenyete ti Uhuru ndaragiriria nie ndaheanaga ndumiriri koguo ni tugathie tugakorwo na mahoya makwira Ngai mbere ambe aturekere tondu mundu wa mbere ni Ngai guturekera wa keri ni tukahoya Uhuru Muigai wa Kenyatta former president haria ari maundu maria mothe twamwikire ruo ruria ruothe athire naruo etikire kurekera wa Kenya etikire kurekera mauti Kenya nigetha tutuike kindu kimwe ithui enyewe ri ona ithui ni tutihanitie ngoro muno tukirana ciugo njuru ona social media ici ndwagite andu mwanaikania nao atungatiri ni urona ni tutihanitie ngoro mama mboga no tutihanitie ngoro watu wa boda boda ni tutihanitie ngoro yani maundu maria me thiini wa bururi wa Kenya ri Ngai araiga ona twetikira gwika mahoya na tumuhoye muhera Ngai ni aguturekera tondu ria nderaga andu matie kuhura Uhuru Ngai augire na ni ndathiete kwa mama ngina me thirikari-ini na ngimwira maundu macio mothe tondu ni anjitite ngimwira uria gugaikara na ngimwira ona kwaga gwiko uria aga muthamaki agwika undu uria Ngai augite atanathie atigira bururi thina na maundu maya maitu ni ukamona na nie ni ngukwihoya riria magoka tondu mauti Kenya ni gakorwo hinyiriirio muno Ngai arauga ati former president ndio ndakiri president ngimwira ni akehera giti-ini no ni agathie na hinya muingi muno uria andu a bururi matangiona na maitho ma mwiri ndakire gi thiini wake athie nakio ni tugakaya na ni tugathie kumwetha koguo ndumiriri ni hingu tondu kinya haria marigire guthikiriria ni maretha mundu former president koguo ri ndumiriri ya Ngai igekatia igakikinyanira koguo ni ngwenda kwira andu mundu ucio ni athire na kindu kinene muno na mundu ucio nikio urona kinya uthamaki ni uthingithite muno tondu Ngai ni augire kanyumba karia Uhuru ariragira Ruto no kwa kariragira na rikio urona kuma riria moire uthamaki onake kanyumba kau no kwa turaga ariragira kinya riria nake agetikira kuigwa mugambo wa Ngai eke uria Ngai auge tondu angikorwo na ngiuma hau njuge ni turenda ngunia we ni wekira ngunia na ino ndimikire maguru-ini ti maguru-ini kwarugia guku na weri ni turenda ngunia na ni ndirehoya andu mwitikire gutugurira ngunia riu na ndiamba kwaria cia kanitha wakwa ngunia okorwo ina family ya andu 5 tugurire 5 okorwo wina hinya no hote gutugurira ngunia 100 Ngai ni egukurathima tondu turenda ngunia ta 2,000 turenda kiwanja kiu tugago twihumbite nguo cia makunia uria Nineve gwekiro andu makihumba nguo cia makunia magikaira Ngai Biblia yugaga ati nake Ngai akiona undu ucio akimaiguira tha koguo na ti mahoya onire kwihumba nguo icio kunyiha kwinyerekia akiricuko kunina Nineve koguo ri kwi mundu kugura ngunia agurire family yake ona okorwo matigakorwo ho ri uri ukaharukia ri mahoya maria kahoya ri mbatuike kihonia ya family yake mbatuike kihonia kia mirimu ire nayo mbatuike kinya kihonia kia macira maria enamo mbatuike kihonia na njira nyingi muno tondu uguo niguo Ngai arauga uthuri wa Kenya nao ni makorwo mari o mungoro kuria kwina kihonia tiguo mendaga no kuria gutari ukoraga nikuo kuraihura na nikio urakora muhunjia kihunjia urakora tumaitho ni mugwanja tugaikuruka twiri tuna
no mundu tararia cia Ngai araria yundu ciake na ni ukuona ena kuma ngiri guthi na iguru koguo ri andu a Ngai ihinda riri ni ria kwamba kuhera na twetikira kuhera Ngai witu ni eguturekera na muthamaki Uhuru etikira kweheria kiria ki ngoro-ini yake kinya bururi uyu ni ukuhona na mauti Kenya ni ikuhona tondu mundu uria na ni njaragia ndi thiini wa Ngai mundu uria Uhuru agoka ageithie guoko uguo kana ni oikaine kana ndoikaine kana thirikari kana nde thirikari-ini uria akageithia niwe ugathikiririo tondu ni akagaithirio ona njiguaga andu makiuga muthigi kwina maundu mangi kando na muthigi Uhuru angigaithiria mundu na manene muno na ikio ndaigaga mundu uyu athie atekete uguo bururi ni ukarira riu andu na tungiekire nao maundu macio ri ni aria nao matamwendaga koguo ri ni kuritu njoke njuge niki giatuma njuge muthamaki na twinake onake eke mahoya na uria Ngai akoretwo akiuga tondu nake ni ageka niwe baba wa bururi na hatiri ungi uria wothe kuri mwega kana muru umwende wage kumwenda onake ni atongoririe andu gukorwo makinyararithia muthamaki uria wari kuo atekuririkana onake ni agatuika muthamaki koguo ri uthamaki wake ri Ngai akiuga ni ukanyararika muno kinya riria agetikira gwita andu a bururi eke mahoya auge ni twahitairie former president na riu ni ngwenda turekanire na kwaga uguo kinya we aga uguo ni ekumenya Uhuru ni wa Ngai na thurito ni Ngai na kiria gi thiini wake no kinyarire mauti Kenya na kinyarire bururi na riria andu makanyita uria njugaga na meke uria Ngai arauga ni gukagira no ndakwira atiriri ona andu marega gwika kinya muthamaki arega gwika uria Ngai arauga ndakwira atiriri uthamaki wake wothe urathingitha kinya arikike kinya riria haria akarikiria tondu ni kuritu ni nderirie andu ati Uhuru ni makanyitana na Raila ni ndakirumirwo muno hindi yo na ndari hakuhi kuragwo ni andu na hindi yo ndarumagwo ni andu kinya ngiriuma commentaga wega biu roragio Uhuru kari thoguo we ni mbia uhetwo uga ni mugunda urenda gwa Kenyatta nie ndie mugunda ndirenda tondu na ndikiri ndagwitia mbia na ndietagia mundu mbia riria mokire kunyitana ri Uhuru na Raila ri nigo maigire na mundu uyu hari undu augaga ngithi na mbere ngira andu atiriri tondu makinyitana nigo Uhuru akinyararikire biu ngira andu Ngai arauga atiri ti Uhuru wina thina ni Ngai urakarire bururi riu Ngai araiga atiriri mutige kumuruma tondu nake muthamaki uria aroka Ruto no makanyitana na Raila gikirumo ningi riu makiria ngikira we uhana Raila we na Raila muriaga ngakina nikio turathagira maundu moru riu nie ni mariku moru ndathaga na ithe urathi ndurakihingire urathi wi kuhinga ri andu ithe ti metikire gwika uria Ngai auge na andu marega ri mweterere thina uria wikuo ni munene ona murona o Gen Z kwina maundu maingi muno maundu maya ma Gen Z ri reverend ri ni undu Ngai augite ukahanika kana ni undu hi warathitwo tene kana ni undu urecokera haya undu uyu ri wa Gen Z ri ari kwenda kwira kinya thirikari na atongoria aitu okorwo kwina Gen Z anyite na matiri mahitia mekite marekererio okorwo matianyitirwo makiya mundu kana makibuja nduka yene magirirwo marekio tondu ndumiriri ino ya andu aya nie ndiakiui tondu ndiakiui ona nginjira Gen Z ni ndio tugaga ni andu aria ni nie ndimenyaga andu acio makoragwo ku ndie no nyende kumenya haria makoragwo haya uhoro wa Gen Z kana uhoro wa mirurungano ino ikuo ndaritie thutha na mwaka umwe na mieri 6 ngiuga ni kuri andu magoka mena hinya muingi muno matagakorwo magitigira thirikari marurungane mathiete State House ndumiririo ndacokire kumicokera mwaka uyu January Ngai akinjira taririkania andu aya no nie ri ndiramenya ni amagoka ni ona meciria makwa ta mundu ri riu ndehera kiroho-ini ri ndeciragia ni Raila ekugia na hinya muno kimaandamano-ini no ni ndiriro kwina andu angi magoka riu ndoria Ngai ni Raila kwina andu magoka mena hinya muno
ona Raila ndakahota kuona kiundu ta kiria o magakorwo magika ona ndangikinya kuota. Koguo ri nie no njuge atongoria itu nio magire gwathikira ndumiriri ya Ngai, tondu Ngai augire andu acio marirunganaga mategwitigira na matirikiragio ni mundu na megukorwo na hinya muingi muno. Nitwanyitana andu acio ithi matiokite ndumiriri ni hingu riu ni tukinyitane tuhoe tondu gutiri andu mangienda bururi wao ukorwo giko mirurungano hindi ciothe ona Gen Z matiramenya haria merikiria matiui ona ngimoria matiui no nie ni njui haria makarikiria ni haria Ngai akarikia ni haria makarikiria wira uria Ngai arenda marute tondu marahuritwo ni Ngai na uria ukurwa na andu acio ni ekuona uru ona aria mekumanyita ni mekuona uru gutikurwa na Gen Z gutie kurwa na Gen Z mareko meke maandamano ma meke kinya ona Afilisti hindi ria maheagwo hinya ni Ngai mahure Israeli mahitiria Ngai Israeli Ngai eheraga mwena wa Afilisti marikia gwika uria Ngai arenda tondu Ngai angienda kunyarira bururi kana ende kuragana tiwe mwene okaga ahuthagira thu cianyu kana ahuthagira atongoria anyu na nikio wonaga bururi mutongoria no warie bururi wa kane mwaki na kwanjia bara. Koguo ri Gen Z ni andu a Ngai na marahuritwo ni Ngai na gutiri mundu ungihota kumakiria na aria marameka maundu moru mweterere na aria maramoraga mweterere Ngai no ekwirihiria tondu andu a Ngai matiuragio niki kiratuma makorwo mena hinya munene uguo. Reverend ndenda kuga Gen Z matumitwo ni Ngai Eni maraumire ku we ni uramonaga ni uramoi uri waigwa kindu ta kiu ona ni akiri kumaka no ni Ngaiga ni wega tondu na Gen Z ni we ratumire ndumiriri hinge umenye njaritie miaka 6 no Gen Z niyo yatuma ndumiriri hinge tondu riu video iria ciothe njaritie ati ni kuri andu magoka mena hinya muingi muno nicio cireroreirwo ni atongoria marona aretana haya marerorere ri ngi ya Moses Kuria Honorable Moses Kuria ira ndaigite giti giake hatiri tondu ndirage kiroho-ini ndaiguaga Ngai akinjira mwire giti giake hatiri no ni ndarumirwo ni andu muno tondu menye moya thirikari niwe waheirwo giti kiria kina bendera riu menye ni ndarumirwo muno na bare gikineneha muno ndani ngithi na mbere ngoragia Ngai niwe wanjariirie kana ni meciria makwa manjariirie Ngai akanjira ni nie ngwariirie mwire giti giake hati ngamwandikira tu message wega mwira mundu wa Ngai ni ngwenda tuonane giakahuraga thimu akanjira na ni ngugwetha ndina bata nawe muno riu nie ndironire riu Moses Kuria ahurira thimu eherio giti kia mwisho aranjira riu urathi waku ni wahinga mundu wa Ngai na ndireke ngwire okorwo he mundu nyendete ni Moses Kuria ngoro yakwa ni mwendete na ti kurigiririo kana ki kana uhoro wa kiama kana ki ni ndimwendete tondu wa camba wake na riu ri wina urathi ungi wake riu kuma ndagika ino tondu ndakiri giti-ini na we ni arakiugire andu marekanire wina kaundu kage kana kuri urathi ukinyaniirio wake riu ri Moses Kuria ri uria turaririe ri ndiramwirire areke tuonane tondu ni njaritie muno social media iguru rigie ndumiriri yake na no kaundu kanini tu monaniirwo na Ngai kanini muno kaudi kugwetera haha kaudi ngigweta mutongoria waku baba wanyu ndarutaga nguo muciari kana murute nguo ona ti kaundu koru no riria ekire kaundu kau ri ndaiguire Ngai anjira atiriri hau ariria ri ta mwira kumagia no muthi ni tworano nake na ni akahoya muhera hindi imwe ni ndatura ni kindu ta miaka ino guo ni ndatura ni njaragia na Moses Kuria na message kungia gacokia kungia ka gucokia na riu ni atiriri thutha wa maundu macio mothe miaka iyo endari urathi ni muhingu koguo riu agirirwo ni kuga araugire atutie turakinya haria ho hakuhoya muhera although ni ndirakimwandikire ka message ndiramwira twina mahoya mweri 7 na aranjira ni agoka koguo ri thengiu muno na Ngai amurathime haria tukuonanira nake ri ndigukimuhe uhoro ucio ngi tondu mundu ucio ni witu na njire andu atiriri hindi ria mundu witu ona uru ri tutie gukenagirira atiriria mundu ta Moses Kuria aurubuto wira niguo mundu aroya kabisa gake akamwikira hau
ona ndekwaria wega araria oro uru hatire bata tondu ona eherio ri ndurithie giti-ini kiu wagirirwo oigue kieha no make tondu giti kiu ri toko kianengerwo mundu ungi ona ugakorwo wi muru gukira kuria na ni kuri andu nie ndaigire kuri andu mekweherio iti-ini ona angi matireherio ati tondu ni mahititie aca gutiri ti mahitia ni Ngai waugite thona kwanja ngurubu ire yothe aconorithirie Uhuru Ngai aigire ekurwa nao na aria othe mathukirie thirikari ya Uhuru no magathukia thirikari ino na weterere tutithie muno aria mathukirie thirikari ya Uhuru makiuga Uhuru ni muru makiuga ni anyitana na muganga ndakwira o acio nio marathukia thirikari ino na weterere ni ukuona na ni megukorwo na ihinda iritu muno na Ngai araiga ni ekumaconorithia o uria maconorithie Uhuru noguo ekumaconorithia maundu maria Uhuru endaga gwika no mo magoka gwika tondu meririe andu ni moru no Ngai ni agatigira ni meka maundu macio nigetha mamenye Uhuru ndari na thina ni Ngai warakariire buru onake Uhuru na utwika onake ndakikorirwo anyita ndumiriri otho ni akiguangite na agakitumana na gakiro muthenya ni nguheo muthenya na muthenya uria ndaheiro ri ngithie ta rucio ri corona ingirie State House to muthi koguo ngiro njeterere riu nie ndurite njetereire na ni njui muthenya no ri kinya ndimwira Ngai augite no na riu Ngai arakwira no tondu hena kindu kirene muno githiine wake na no nyende andu a Mount Kenya makione na njira ingi ya kiroho matigakione na maitho ma kimwiri na mona Mount Kenya ni gukena na ni kuhona wena kiuria kingi horo wigi kirima giki gitu na ni undu urehete ngucanio nyingi muno na ngucanio no ari hau thutha wa kiari horo wigi uria kirima gitu tha ici kira kinaina na hari cikoretwo kuo no ndrona andu aingi riu maitho mothe ma andu othe akirima maikitie kuri our deputy president akiurio ni Wanjiku agerie kunyitithania kirima giki na gikorwo na thayo makiria na turakiguire nake ni arakiugire we ndagetikira ri gukihura wa former president ndiu horo wigi kirima tukuroria nako horo wigi kuunite kirima giki gitu kurehe gikuyu hamwe tukurora nako tukwambiriria na tukurikiriria okay ni wega weri uranjuria maundu ta ndi mumuramuri wa ngathiti nie na ndithomaga ngathiti ni wega umenye nie ndiracokia maundu na unabii uria Ngai anjari na riu hau niho ndirenda riri no korwo Ngai ni akuhete ndumiriri igi kirima giki tondu ngwiciria na Wanjiku ni akinyite handu akarigwa atiriri tukwambiriria hariu ri na no ukagututeithura haro ino riu ri wa mbere ri maundu ma kirima Ngai ni aritie na ni maya deputy president arathikiririe na nie undu uria njui nie hatire mundu tuikaraga thi tukabanga gutire ona mahoya maya turathi ti andu maraikara thi ati mabange ati ni makanitha ina niyo itanite aca ithuĩ twathie mahoya ma ndumiriri matari na siasa koguo ri deputy president kwaria ri ni urathi urahinga tondu riria igire andu marekanire na ndekuhura Uhuru ringi ri ndumiriri yaugite ati me thirikari-ini ni magathie kumwetha twi hamwe matoete thirikari ino ndumiriri yaugaga ni kuri hindi igoka mathi gwetha Uhuru na matigathi kumwetha ni tondu wa wega magathi kumwetha kwina uru amateithie na niho ndaiga atiriri Uhuru Ngai ni augite na ngira maitu ngina ati ni kuri kindu agathi nakio kia bururi na to Mount Kenya ni bururi wothe na giki kinya Ruto ni agagietha na agagugietha we ni ukona maundu mara makaumira koguo ri riria araiga andu marekanire na ndakamuhura ringi ri ni ndumiriri irahinga riria Moses Kuria arauga andu marekanire na kinya uria wanamuhitiria ni amurekeire ri ni ndumiriri ndumiriri iria maregire kuigua ri niyo irahinga na niyo metikirite riu gwathikira to nayo ndumiriri hindi iria irario ri ndikoragwo ina hinya ucio munene ndikoragwo na weight kinya riria geka atia ikahinga no ndumiriri arigia kuhinga niguo andu mamenyaga ni Ngai ni ari riu andu matirabatara kwiro ni undu riu ingiuga ni atiriri uhoro wa kirima gukorwo ni mekwenda kirima ihone mbere ni twike atongoria othe a Mount Kenya aria thure na aria matathurirwo na aria memwe na opposition magetikira guka mahoya tuhoe Ngai twi hamwe ithuothe turekanire andu othe marekanire maundu maria twiranite twire Uhuru turekere
nigetha nake Uhuru Muigai wa Kenyatta okorwo ndagoka mahoya-ini macio nake Ngai araiga eke mahoya make ti kugira ngathĩti-inĩ aca eke mahoya orota macio tukaire Ngai nyũndũ wa bũrũri na nyũndũ wa kĩrĩma acoke nake we mwene ahoe ihoya rĩa kuga Ngai nĩ ndarekera andũ aya tarĩu mahoya maitũ matikagĩkorwo ta maya mangĩ ũrĩa mekagwo maitũ makahoyo kinya nĩ deputy president mahoyo kinya nĩ governor senate ahoe MP ahoe atungatĩri mahoe maitũ makahoyo kinya nĩ kahĩ mahoyo kinya nĩ kairĩtu tondũ tũtiũĩ nĩ maũ Ngai angĩigua twĩ hamwe koguo niĩ nĩ ngwenda kwĩra Moses Kuria atĩrĩrĩ na njigue tu na mũrata wakwa eĩtaga njamba ya rũrĩrĩ ĩtiguo na andũ noguo makĩmwĩtaga na nĩ akĩrutaga wĩra mwega gũthiĩ gũsupport andũ ũguo onokorwo niĩ ndirĩ ndamwĩta ũndũ-inĩ wakwa na ndaigire ngĩheana ndũmĩrĩri ndikũmeta nĩgetha matikaige ndĩraheana ndũmĩrĩri nĩgetha ndĩmete harambĩ ya kanitha na tondũ nĩ monaga social media rĩ ũrĩa mwĩte gwaka nyũmba ya Ngai rĩ nĩ egwaka no njĩre Moses Kuria ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ rĩrĩa ndarathaga ndamwĩraga ũrĩa gũgoka na ũrĩa gũkaritũha na ngĩmwĩra thirikari ĩrĩa ĩgoka Kuria no ĩkamba we nĩ ĩkamba kweheria nĩgakweheria na rĩu gwĩre kinya tũtirathiĩ hanene Kimani Ichung'wa ateherete gĩtĩ-inĩ kwĩna andũ angĩ mareherio na Kimani Ichung'wa nĩ ũgokoro haha ũnjĩre ũrathi nĩ wahinga nĩ kwehera Ngai harĩa akinyĩte nĩ airĩte ngoro nĩwe Ngai nĩ airĩte ngoro nĩwe na nĩ ekweherio na andũ makamaka mũno koguo njuge andũ acio rĩ egĩtĩ-inĩ na atarĩ gĩtĩ-inĩ rĩ nĩ mwana witũ kana tiguo tũtingĩmũhũra tũtingĩmũruma no nĩ atĩrĩrĩ nĩ etĩkĩre nĩ agerire njĩra-inĩ ĩrĩa ĩtagĩrĩire kinya akiuma akĩhana ta acoka mwena wa andũ arĩa maũndũ marĩa matwĩraga matageka akĩhana tarĩ ũmwe wa gũkorwo agĩka maũndũ macio maugire maririkane ũrĩa meraga Uhuru nĩ aramomorera andũ manyũmba makiuga o matikamomora koguo rĩ kĩrĩa matangathagĩra Ngai rĩ kĩrĩa meraga Ngai na makehĩta rĩ nĩguo mageka rĩ tiguo mareka na rĩkĩo Ngai arathi amahũrĩte amahinyĩrĩirie na nĩ aingĩ mũno mekwehera itĩ-inĩ koguo rĩ njuge atĩrĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ti rĩa kũrũa Moses Kuria nĩ anyite andũ othe arĩa mamũiguaga erekere kwĩ deputy president mathi manyitithanie kĩrĩma na matige mbara tondũ othe rĩ gũtirĩ mũndũ iganagĩra na gĩtĩ kĩrĩa enakĩo waheo gĩtĩ kĩa MP wanjagia kũhũra senator kana ũkanjia kũhũra governor waheo gĩkĩ kĩngĩ wanjagia kũrũĩra gĩkĩ kĩngĩ waheo deputy wambagĩria kũrũa ya president nĩkĩo ũrenda na andũ aya matietagĩrĩra ihinda rĩkinye na nĩkĩo ũrona kabira ici ingĩ ciebangire tene na nĩkĩo andũ ona mangĩtua kũrũa matirũagĩra social media andũ acio nĩ metanaga ũtukũ na magaikara thĩ makaria no rĩu rĩ andũ aya aitũ rĩ nĩa ũngĩta ona maiguĩte ndũmĩrĩri ta ĩno matingĩgwĩta maende gũthikĩrĩria maigue Maina rĩ augaga atĩa tũbatiĩ gwĩka atĩa maũndũ ta macio rĩ andũ aitũ matikoragwo na mũrigo ũcio ta rĩu nĩ ũronire haha Kĩbĩra andũ mamomorerwo nyũmba Raila arathire kinya hau nĩguo ndaramahe mbia make witũ rĩ tondũ Agĩkũyũ nĩ maramomoreirwo mũno rĩ nĩ atongoria arĩkũ Agĩkũyũ ũronire magĩteithia Agĩkũyũ ao tiga gũthiĩ hau moneke social media na mauge tigai kũhinyĩrĩria thĩ gũtirĩ ũteithio matigaga no korwo nĩ egũtiga 10,000 kana 5,000 nona mũndũ ũcio rĩ egũthiaga gwetha mileage no kabira iria ingĩ rĩ mareka na ciĩko koguo mũtongoria wao ona mũru ta rĩu ona Raila gũthiĩ kwĩruto andũ maramũhũrĩra rũhi nĩguo ĩkorwo nĩ ithuĩ Uhuru manyitana na Raila rĩ twahũrire Uhuru no Raila manyitana na Ruto rĩ kabira ciao rĩ nĩ gũkena irakena ona matirathi kwĩrwo atĩ rekei tũronire o nyũndũ marona o rĩmwe news-inĩ na makanjia gũsupport ũndũ ũrĩkũ ithuĩ rĩ nĩ tũremetwo gũsupport kinya ũrĩa wĩ witũ thaa ici reke ngwĩre kũrũria hatirĩ mũndũ ũngĩ wĩ igũrũ Mount Kenya tiga
deputy president Rigathi wa Gachagua niwe wi thirikari-ini na niwe wi haria iguru. Moses Kuria etikire niwe wiho. Kimani Ichung'wa etikire Rigathi niwe wi haria iguru. Ndindi Nyoro acio makirire na matiaragia metikire niwe wiho. Rora ndauria ndindi thimu hwai ndanoya riwe na mwaka mugima na nuthu na mieri 6 atari oya thimu yakwa na message itacokagia. No angithi Noro arie ndimwandikire ka message ni waria wega muthuri kau acokagia ihenya tondu meciragia hindi ciothe ukimubatara no mbia urenda na ithuĩ rĩ ti mbia tutiheanaga ndumiriri tuheo mbia no ni kwenda kuga atiriri metikire ati Rigathi niwe wiho manyite andu aria angi na atongoria aria angi matuike kindu giki tondu kiria Ngai amahete ri ni maragiconorithia na makahana ta marachallenge Ngai no wahitirie ni gutuhe rigiji na reke ngwire mbeciria ma Ngai na maitu ira ihaniriirie ta thi na iguru korwo ni andu aingi moragio matingiendire rigiji atuike deputy president no Ngai no Ngai akiuga inyue murenda ni sawa na inyue mutarenda tondu ni ndirona kiria ki mbere no inyue mutiramenya Rigathi ni njamba na eno camba thiini wake ni njikirite ocamba ni njikirite urume na nikio Ngai atuthinikiriirie agitutwara ona aria matangiamwendire magitikira reke rigiji ekiro hau ndakwira na Ngai uria uturaga muoyo korwo ti rigiji wi hau Mount Kenya tungiri hairu na tungiri na thina munene muno no ni tondu ni Ngai ni atwikiriire njamba ngwenda andu mahinguke maitho mambe mone na mundu uyu agigakinya kwaria ni ucamba enaguo na ni ngwenda kuga atiriri eno camba uria enaguo ri Ruto atakiri naguo hindi ya Uhuru ndari na camba ucio agire no camba riria njire guthiururuka Mount Kenya mena andu a Mount Kenya na rigiji akiriho no ni atiriri andu ni metikire kunyita rigiji tutuike kindu giki kimwe ukorwo ndi gugoka undu ungi matikiambe mamuhe thayu ambe arikie tamu ino matikimuhe thayu kwa gukorwo uyu murahura niyo kamuteithia 2027 o toria ndamwiraga Uhuru uyu murahura niyo kamuteithia na akamuteithia we atari thirikari-ini mwi thirikari-ini tondu ni agakorwo na hinya o no muthi ngwira andu atiri na ndimathaithe nama na Ngai na Jesu na roho mamutigetikire kuhura rigiji mutikamuhure tondu mutego uria muigeiro we nowe angihota gutegura mutego ucio riu tigeria augaga ati ya State House ndi ndaugite mitego yo arauga ona ndaritie atogite kwaria mitego yo arauga ni ndakoretwo ngiuga Ruto ni makanyitana na mundu uyu na kunyitana gwake ti ngeithi ta iria ciekiro hindi ya Uhuru gukanyitano kiundu fani muno na andu matikamenya riu horo ucio ithe tiguo wikuo andu aitu ni metikire tu gutiga kuhura mundu ucio ndamuthaitha na nie ndiramwaririria ona nini na nie ndie kindu ate ahete aca nie ndirakenire ni gwitikira tugeke mahoya andu ni matige kumuhura na andu marore kiria ki mbere na andu mahinguke maitho ma kiroho Ngai tu amuteithie mumenye kiria ki mbere no nie Ngai ni aranyonia na nie nikio njaragia maundu kinya ma 2027 ngera andu 2027 gutigakorwo gwi kwega na ngimwira uyu Raila makanyitana na Ruto ni undu wa 2027 ti marutithanie wira aca ni undu wa hau tondu Ngai ni akinyite handu akagwithio thamaki uyu riu uyu arageria gwetha na uge wake na hinya wake na kuruta Raila he mundu uria ni kaundu kanini muno kaundu kanini muno ndaigua andu makimaka no watwirire riu mathi manyitane muramakio niki gukiri na hoi Ngai ithuĩ tũngĩkĩhoya twakuhĩrĩria harĩa matigane na rĩu tũtirakiaria ũguo atĩ nĩgetha matikananyitane kana ndakanatuĩke president kana kĩrĩa kĩngĩ angĩenda ithuĩ tũtirĩ ũru na mũndũ tondu gĩtĩ gĩa 2027 Ngai nĩoĩ no gaikarĩra na ndikwenda kwaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndaririe ngĩrumo mũno rĩu ndikwenda kwaria no rĩrĩa Ngai ekũhe ũcamba ũcio ngũka ndĩmwĩre haha 2027 no nĩ atĩ nĩ gũkarwo mbara nene mũno na njũru na thakame nĩ ĩgaitĩka koguo ri andu mathie maruini gwibanga guku njuga andu makiuga ni twibange oroga tene ni twibange oroga andu ni magwe maruini muone njira muone utheri uria Ngai arehaga utheri mathina maya mothe urona mekuo kuri atongoria Mount Kenya ni mathina Ngai angenina no riu mwarega ri na mwaga kuigua ndumiriri ri inyuĩ muonaga Maina wa Muthoni
ona indungata ya Ngai iraririo ni nga no riu thina atongoria aitu ri matikoragwo na anabii yao na riria Ngai amahe anabii akumonera matimathikagiriria twi hamwe koguo ni wega metikire guthikiriria mugambo wa Ngai nigetha tuhoe Ngai na Ngai witu ni akuhonia bururi na kwaga uguo turiko kumemerekia haha tondu tikwega ona ni kuri andu amwe atongoria amwe ndirira magoka mahoya makanjira nu na ugakorwo kuo kora batara kumenya nu na wagakorwo kuo waigua ni mahoya ma Ngai to ukuriro nawe ri ni uri kiundu thiini waku ni mahoya na nie ndirerire Rigiji mahoya maya ete mutongoria wothe wa kirima mundu wana muhura mundu muthure mundu tari muthure kinya andu a opposition ndiramwirire amete aria akirima to gukiri na andu akirima niguo koguo nie ni ngwenda andu metigire kuigwa mugambo wa Ngai muke tuhoe na nie ni njui twahoya ni makona change nene muno mweri 7 wa kenda change nene muno na bururi ni ukwagira njuri undu ungi urenda gucie tukurikire hu muthenya wa muthi na kwina maingi muno tugukorwo tukimulika hindi ni wengi ndaigua akihutia uhoro wigi MP wa Kero no Ndindi Nyoro na ndaigua hutia uhoro wa Kawanjiku na maingi na ngwiciria icio nacio ni ndumiriri iria wanakiaria na ngwiciria tugukorwo tugicirora muthenya ungi no ndaiki no ngwiciria ndugikiaga ciugo ciaku cia mwisho kuri eroreri aya makwirораgira ngithi kurikia njugi atiriri nigetha ukaririkana 2027 atongoria ingi mauti Kenya ri matigacoka thirikari-ini twi hamwe aingi ao matigacoka thirikari-ini koguo ri mundu aigua ndumiriri ino ri ona wi mutongoria no enda gugathuro ri wiyurie gwika atia wiyurie ni atia njagiriro gwika nigetha ngathuro tondu hindi iyo akiuga ni gukinya ri uguo wothe tuthiite kuma twa thirikari ino ri Ngai eguthi aitiriirie andu kiroho gia kumamena kumanyarara no niki nigetha andu aria makorwo na hinya magatuhinyiriria fiu ndumiriri ya Ngai ihinge ati ni kuri hindi tukarira ni kuri hindi atongoria aitu makagithio hinya na andu aria manakorwo thirikari-ini aingi ao matigakorwo thirikari-ini koguo tugakorwo na andu ageni andu aguikara makimakagio njoke njire njugi atiriri ni wega kinya kuhoera Rigiji tondu roho wa Ngai akiaria ri mundu uyu ndarendaga atuika deputy president wake na ni Ngai uria unjaragiria ni ndaheaga matuhuhu na ni kubange na guikarito thi gukabango kinyania tongoria akirima magaikara na mundu uyu na maundu mothe ni mathondeke no ndimwire atiriri turenda twehererio Rigiji turehero mundu wa kumakagio hindi ciothe deputy president okorwo tigi Rigiji ugakorwo uri ugoka agakorwo na guoya muingi muno na agekaga uria arero no ndagekaga ta deputy president na kumagia na hau mumenye uthamaki mauti Kenya ni momba kurano naguo miaka 20 miaka 30 na ni tukarira muno koguo ri andu ni mahoe Ngai na andu mendane na andu marekanire ona ithu atungatiri ri no twahitiirie wa Kenya ni tondu ni twagayanirio thamaki wa Uhuru na wa Ruto tondu atungatiri amwe magithi mwena wa Ruto aria angi magithi mwena wa Uhuru tukiaga kurugama ithenya-ini na nikio rona ona ithu tukihurwo ni Gen Z although nie ndiariho nie ndiaimire thiete kuri andu acio nikio raigua maikarakara ni maraiga na kanitha ni tukumukora ni inyu mwateire bururi andu acio reke ngwire ni ndungata cia Ngai na matirahitia acio atungatiri ni mateire bururi na ni wega andu mamenye atiriri na ni wariganirwo kunjuria uhoro uyu ni ngui ni ukunjuria uhoro uyu wa kanitha tariu ni urona kuratuika tu register kanitha ringi tura register ki kari gucenjia uracenjia kanitha ni registered urera ucoke uthi uregister no ni gikira tumatwira uguo nigetha wathie ku register ringi upya no kinya usupport maundu maria mari hitukagio na uyuria haria ati warega ugakanjira marua ma kanitha ni kanitha irenda kunino unjire atiriri nda register kanitha miaka 10 miaka 15 wacoka wanjira thinga register niki giki kiretho kaya bunge aria tuonete marukiruta mĩcinga ri makaratha andu ri na magakua ri mbona tutieragwo bunge iyo macoke ringi kiwanja macaguro ringi tondu mararathire mundu
kana ndwonete gukira thano ukona mubunge aruta mucinga uguo ukona mubunge niyo ya kindu kiene turaga kwira bunge tondu abunge aya eri ni marekire uguo ri inyuothe cokai kiwanja muthiko wa Kenya muthi mukahoe kura ringi mucoke mbona ithuĩ turerwo turegister kanitha ringi mbona turerwo ati agatuthie theology agathio andu acio tuhunjagiria ri ni kuri maundu tuhotaga kwaria twi thiini wa roho ona gukira theology tondu na andu aria maumite nja ya maundu magi kanitha ni andu aria mena theology ithuĩ ti handu turokira koguo ri Ngai ni augire we ati uthamaki uria wothe ukahutia kanitha ni wathira na ndakwirwo wahutia kanitha gutwike uguo marauga niguo uthamaki uyu ni wathira na ndukawigua ringi na Ngai ekurwa naguo muno koguo kwirwo tu register kanitha ndirona mundu ina kanitha miaka 40 urero ka register ringi twika upia niki giki turenda tuhitukie niki giki turenda kwirwo tutangirwo twina marua ninge ithuĩ ri marega gutwita niki matuthikiririe ni tondu na maundu mareke ngwire kururia wona magika ũũ to atongoria aya aiki manyitanĩte na atungatĩri meho anene tondu ni moĩ kanitha ciao o matingĩhutio kanitha ciao itingĩhutio no nĩ tũkanitha tũtũ nini turenda kũninwo koguo rĩ twĩna atungatĩri meherire wega-inĩ wa Ngai tene andũ matarĩ roho andũ matarĩ kaũngai ona kanini kaigana ũguo na ngũmera ũguo na maigue noguo nĩguo kũrĩ roho wa ũngai matirĩ acio maraikara thĩ nĩgetha mahĩtũkie maundu maria matagĩrĩire nigetha kinya maundu ma waganu mahĩtũkio tugetikira no ngwenda kumera atiriri iguru ni kuri Ngai na acio mekuhĩtũkia ndakwira matirathie hanene wetere wone uria Ngai ekumeka ona acio atungatĩri anene eterera uria Ngai ekumeka no ni njũĩ kwina atungatĩri anene metigirite Ngai no ni ũru muno we guikarĩra gĩtĩ kĩa Ngai ati tondu wina kanitha ya andũ 5,000 10,000 muciragĩrĩre ati kanitha register ringi niki murenda harĩ ithuĩ niki murenda twike mutangitwira twike kai kauthi ku register ni karatathi ukaheo karatathi kauri no kahote kuhunjiria kanitha no kahote kwira andu tiga waganu no kahote kwira andu tiga kuiya karatathi kau no kahote kwira andu riu thirikari iraiga turorete na guku gatingiaria kau ni karatathi kandikitwo mawatho ma guku thi no ni atiriri nie ndi na hinya gukira karatathi kau koguo ri uria turenda kwiro ri na uria turenda gukero ri ni twiro ihinda-ini riri na kanitha ri matigane nacio na mundu mwahitie muhunjia ri ni madiru nake ewe tondu ti othe meka undu uriku ti andu othe meka undu ucio koguo no njuge thirikari mwahutia kanitha haria mukuhutiria kanitha mumenye uthamaki wanyu ni wathira riu ngirikia njuge atiriri ni undu uria ngukwira tondu mahoya maya ni Ngai wathanite na nie ndakwirire na ndanauga nie ndigathi gwetha atongoria okorwo ndumiriri ino ni ya Ngai nio makanje ono ndumiriri ino ndanaria Uhuru ndina mano akanjetha nigetha amenye na ndumiriri imenyekanaga na hindi iria mundu oka akienda kumenya uhoro uriku ni undu uria kumwihoya ni gutugurira ngunia we ukuhote imwe 500 na turacienda tene tondu igithondeko ni ciunangaga kiria cindano muno na igithondeko ngingo gutiriha moko guku kumithondeka nigetha mundu ahote guturia maru ndi koragwo na wira muingi muno we ungihota gutugurira ngunia imwe mawira macio mothe kumigura na gutumo na gutwaro haria irendekana ni 500 ndutugurire 10 ndutugurire 20 ndutugurire 100 twikire ngunia njuge Ngai amurathime na mwike wega njitagore njitagore Reverend Maina wa OTC unjagiria haria town haria stage ni ya Murang'a MTN ngari-ini cia guthika ngima kanitha uria ukoragwo na hema nene hau niho tukoragwo naguo muthenya wa Wednesday ngoragwo haria Nyamakima building yetagwo Moro Line House kuu iguru ngirikia stairs murango ucio nikuo kungora niho ngari cia Naikuru ikuagira naguo muthenya wa Friday ngoragwo ha bypass ya Rwai niho tukoragwo na turaka kigongona kia Ngai kiria Ngai athanite kigongona kia mugambo kigongona giakagwo ni andu aria Ngai athurite ti andu othe muthenya wa Friday niho ndindaga wika makici ungi tukari ri twagukana Rwai ri no bypass ukuga wigo stage itago Samata waigo Samata ri wihugure na thutha ni ukuona kanitha munene uronekana mabati hau niho tukoragwo namba yakwa ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332 Reverend Maina wa OTC na rio ria kibandi ni Wilson Muthondu Ilungu
Eni. Asante sana. Tũcokia ngatho nyingĩ mũno nĩ gwĩtĩkĩra ũgakwaranĩria na ithuĩ na nĩ njũĩ no tũgũgwetha rĩngĩ tondũ ndũmĩrĩri ũkĩrĩ nacio nyingĩ na ona ithuĩ no ngwenda ũtũhe ndũmĩrĩri citũ ciandĩki a mohoro. Rĩu inyuĩ rĩ andĩki a mohoro rĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ hĩndĩ ya Uhuru tondũ ona inyuĩ rĩ nĩ mwacangĩrĩire mũno hĩndĩ ĩrĩa Uhuru ahũragwo na ona inia nyĩmbo no nĩ ndameraga na mũrata wakwa gwĩtwo Mũigai ndamwĩra twĩ ngari-inĩ yake tũgĩthiĩ ũguo tũkĩarangagia na wakiri ũgwĩtwo Kanja nĩ eroragĩra gũkũ mũno nĩ nderaga Mũigai Mũigai nĩwe rĩu ũndũ ũrĩa enda gwĩka ekaga na ngoro yake yothe Kinjira mũndũ ũyũ nĩ atũhinyĩrĩria kaba tũhe mũndũ ũngĩ ona enda gũgatũhinyĩrĩria atũhinyĩrĩrie no nĩ ũrĩ kũhinyĩrĩria mũndũ wa ngĩmwĩra Mũigai atĩrĩrĩ nĩ ũkarĩra na nĩ tũkarĩra yes mũndũ nĩ ekũhĩtũka akanyũria no ũrona Raila na Ruto no kũhĩtũka ngamwĩra Ruto nĩ akahĩtũka no nĩ gũgakorwo gwĩ kũritũ mũno akauga nĩ maheni mũndũ nĩ endete Ngai mũndũ nĩ wa kanitha rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ ciugo iria nderaga Mũigai nĩcio na inyuĩ rĩ mũkaroraga kaũndũ karĩa mũrekĩra tondũ korwo nĩ mwamenyaga nĩ tũgetha Uhuru mũtingĩekire ũguo twĩ hamwe mũtingĩekire maũndũ macio ndagĩri ona hĩndĩ ĩyo kwanja ona mũtianjĩtaga maita ona mũtianjĩtaga hĩndĩ ĩyo kinya ndahũra kinya thimũ ũguo kinya media-inĩ iria nene maigua nĩ ndũmĩrĩri ĩkarengo rĩu rĩ tondũ ũrathi nĩ mũhingu rĩ niĩ no nyende ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ona ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna mbara ĩno nene rĩ mwĩtĩkĩre na inyuĩ gũ support maũndũ marĩa marĩ ho na marĩa Ngai arauga nĩgetha kinya media ici cianyu rĩ Ngai aciambararie rũciũ rĩ ndũĩ ũgatuĩka kĩ koguo nĩ wega ĩkĩra kaũndũ karĩa kega ta rĩu nĩ mwona nĩ mũnjĩtaga ngaheana ndũmĩrĩri Ngai akamũrathima ĩgakinyĩra andũ aingĩ koguo ona inyuĩ rĩ mwagĩtuĩka kũhũra andũ rĩ o mũndũ rĩ gũtirĩ nũgũ ĩtarĩ mũthenya wa gĩkuũ kĩa nũgũ gĩakinya mĩtĩ yothe no gũtendera ĩkaga atĩa ĩtenderaga ũmũthĩ nĩ niĩ rũciũ nĩwe ona social media ici cianyu o ici tũhũragĩrwo no cio ikahũthĩka onawe kũhũrwo koguo nĩ wega twendane tũtĩane na mũndũ ahĩtia rĩ tũkagĩa na ũndũ ũcio wa kũrekanĩra aithĩ ti wega njuge Ngai amũrathime na mwĩke wega haya thank you mũno mũrori witũ ngwĩciria no aigua ndũmĩrĩri kuma kwĩ Reverend Maina wa OTC na ndũmĩrĩri yake nĩ atĩ andũ mendane na andũ marekanĩre kwaumĩra mbara na niĩ njĩtagwo Jojo wa Kamau handũ-inĩ ha Kuroria TV tũcemanie video-inĩ ĩngĩ until next time bye bye.